Mũndũ wagĩte auge. Andũ ethĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua maugĩte rĩu mena mwĩhoko wa gũkinyĩrwo nĩ tabarĩra cia gwĩkũria thutha wa thirikari ya Nyandarua kũgĩa na ũrũgamĩrĩri mwerũ rũhonge-inĩ rũrũ. Abithaa mwerũ rũhonge-inĩ rũrũ thirikari-inĩ ya Nyandarua Edward Kĩgo eranĩire kũnyita mbaru ikundi cia andũ ethĩ nĩguo gũtigĩrĩra onao nĩ manyita itemi harĩ tabarĩra cia ũkũria wa kaunti ĩyo. Tũragĩkorana atĩ mbeũ njĩthĩ itũ nĩ tondũ wa kwaga mawĩra nĩ mara engage na maũndũ mangĩ, social vices thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, ũnyui wa njohi, ndawa cia kũrebia, na magakorwo makĩona mũtũrĩre wĩ mũritũ mũno, magatuĩka hopeless, na nginya angĩ magakinya ihinda rĩa kwĩruta muoyo. Na ithuĩ ta thirikari rũhonge rwitũ nĩ twĩgeretie ũrĩa wothe tũngĩhota thĩinĩ wa thirikari ĩno ya His Excellency Ndagĩtarĩ Kĩaria Badilisha kũmarehera activities iria cikũma keep busy. Akĩaria thutha wa kũnyitanĩra na ikundi cia andũ ethĩ harĩ kũrugũria tabarĩra itiganĩte mwena wa Kinangop, kĩgorĩtie andũ ethĩ kũmba ikundi nĩguo mahote kũgunĩka na tabarĩra cia ũkũria kuma thirikari-inĩ ya kaunti ĩyo. Nĩ tũramenya atĩ mbeũ njĩthĩ itũ ĩformete the largest population in Nyandarua, na nĩ tũramenya atĩ nĩ marona ta gĩthomo gĩkĩ marathoma ta gĩtaramateithia, no ithuĩ ta thirikari nĩ tũkĩte nĩgetha tũkamahe seminars, forums na tũkamarĩria nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere. O ihinda-inĩ rĩu eranĩire kũnyitanĩra na kanitha o hamwe na ikundi cia andũ ethĩ gũkũria taranda cia andũ ethĩ. Mĩario ĩno ĩgĩkĩrwo ũritũ nĩ atongoria a makanitha. Tete gũkorwo tũkĩpatinĩte nakĩo wega mũno nĩ gĩkundi gĩkĩ gĩtagwo Patience Manga Foundation, na nĩ twahota gũkorwo tũkĩrĩ hamwe nao na twanyitanĩra mũthenya wa ũmũthĩ. And as it has been said previously, nĩ atĩ kwa wega wa Ngai na kwa hinya wa Ngai nĩ twahota gũtuga andũ acio makĩria ma 300 na irio cia kũrĩa. Mwena-inĩ wake, gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha eranĩire gũthiĩ na mbere na gwĩka mogarũrũku honge-inĩ itiganĩte cia thirikari yake nĩguo gũtigĩrĩra andũ ethĩ nĩ makinyĩrwo nĩ tabarĩra cia gwĩkũria kuma thirikari ĩno. Mwaka ũyũ nĩ tũkoretwo nĩ tũkona governors tournament nĩgetha tũhote kũrora talent cia ciana icio, tondũ kaunti twĩ tiyarĩ kũnengera mũyuthi ũcio mbegũ, nĩ egũthiĩ ahande na arorage mbegũ icio ciake na arorage mahũa mau make na ndekũremwo nĩ gũtua, na kiro ĩmwe ya mahũa nĩ ciringi 500. Gavana Badilisha augĩte nĩ athĩte honge ciothe thirikari-inĩ yake gũtigĩrĩra andũ ethĩ nĩ makuruhanio kũnyita itemi tabarĩra cia ũkũria wa kaunti ĩyo. Nyandarua tũmonaga tarĩ resource, na nĩkĩo nĩ twarĩtie nao na ngacoka ngaria na mawaziri makwa, ngamera o department yothe ĩgĩthondeka budget na ĩgĩthondeka program na ĩgĩthondeka maũndũ mayo, no nginya ma plug ũndũ hau ũkũhutia youth. Through sports department ĩyo ahetwo, tũretĩkia maũndũ maingĩ nĩ makuoneka, not only kwĩna talents, kwĩna changes nyingĩ cikuoneka ũhoro wa kũhũrana na drugs na ũnyui wa njohi. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kĩrumba.